the victory ya muhonoki wothe na niguo ngwaria muno muthiri ndikoragwo handu hangi ndikoragwo meciria-ini make. Okay. Victory yothe victory yothe meciria-ini na hindi ria meciria maku makatakwo ni shaitani maje kwa control ni shaitani. Okay, abie go control meciria maku. Aje gukuonia ate no ukome na spiritual husbands. Aje gukuonia rega gutherema ni tondu wa tata wanyu da hikite. Aje gukuonia horo wa mathabahu. Maundu macio mahunjagio matari na njira. Wajie gwikuo oguo, you will never see the victory of Jesus. No gukire andu makomago nao na makahuga. Tondu wa riri, tene no igwa maundu macio. Tondu ni kwanjirie gukira andu magithugunda yo ni gospel na makiuga. No riu ungioka uhunjirio in another dimension. Ukomitiki tondu wina roho. Sauro aitiririo maguta ni Ngai. Erirwo thiugeke uria ukwenda. Ndina uhoti wa gukireti ma spirit. Nigeria andu aya maroho mau ni makoraga andu. Na andu aya manjie kumagia. Tondu ndina uhoti ucio. Na shaitani arekere tondu nda create those imagination. Na imagination ya create etuka reality. Nidakoithia we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukigwa wi haria hagirire. Karibu sana na muthenya wa umuthi ndi na Ambassador Kim Kim. Ni njui ni mumunyoteire muno na mukamweterera. Ndikiwe niki kiratumite ajuriri uguo no kwarendaga mombe mumunyotere no ni agutwira. No na ni ndi munyoteire muno na agakorwo ngihurirwo thimu muno ni andu makinjuria Ambassador thiete ku kihakwire nginya andu makioe mathigi guku. No ni wega tondu mutheni akinjerera na ngikuririkanie itana mu introduce ni gukwenderia broti ndi nacio kuma kundu gwitagwo Kabati Matu na ndirakwenderia courtesy of Tayari Lands and Housing. Kambuni ya Tayari ni ngwiraga ni kambuni ndutite nayo kwa ihinda inene 3 years now or more than 3 years na ni kambuni ni ngwiraga ni kambuni ya kwihokeka muno tondu ndi ndaigua macira kana magitunyite andu ati taitu kana migunda ati ukaigua ni marendirie he kambuni ndaigua gaciendagia migunda wathie kuonio gakora ati mugunda ucio wendagia andu ta tatu akimakendia migunda hindi ya taitu ya kinya gakora ni bare rauma guku ndi ndaigua. And I know most people here ni maigithitie na Tayari na no marute wira ucio. Riu ndina tu front ndina tu o tunini muno tunini muno na mundu uria gukorwo lucky mundu uria kubahatika gukihuria kamwe haha ni njui ni akugwira muno tondu ni haria twitaga Kabati ya Matu na ni ngwiraga wi Kabati maita meri ni kuri Kabati ya Murang'a na ya Matu ndirarĩrĩria uhoro wigie Kabati ya Matu na ni ngwiraga Kabati ya Matu ni town nene muno ni ngwendeirie broti Kabati phase 1 and phase 2 now we are at phase 3 no riu tondu migunda kuria ndirakioneka kamugunda gakakararĩo kanini and as you are speaking ni kuri andu already mabukite na makariha uguo ndirio na tufroti tunini ta kaika kamwe uguo gakuria murata wakwa ungikorwo hiwe interested kundu kuria ni town nene muno ya Kabati ona ungegugu ni ukuona it's a very big town kwini indo ciothe ngwiraga ni town ta Thika oria Thika kuhana niguo Kabati kuhana na taru ungithie Kabati broti ri kuhiririe town ni ukoraga ciruma kuma milioni 3 milioni 2 it's a very big town na farafara ciaku ni ngikwiraga ni njega uguo na ni ngwendeirie Kabati phase 2 haria phase 2 yari cikuhanirie na phase 3 broti cidira kwenderia ciringi 130 na ni broti cia 50 by 130 Kenya shillings cash na wakenda kuriha na kindu tutaga installment plan ukugirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 that is including title deed installment uka 150 so karibu sana na wihike na ihenya stana thira undu ucio ngigwira ati ungikienda guka office cie kuria Thika building yetagwo Mco Plaza building 3rd floor room 302 na ungienda kuhura thimu ni 0715 99 9909 no nani ni kuheaga namba yakwa ya thimu ngakwira no uhure na 0724 333 313. Now here I have this great man of God, the great minister, ambassador himself, Ambassador Kim Kim. Na andu a Mombatha ni ndirahurirwo thimu kuma Mombatha ndirero mucemanio wa Mombatha urari mwega muno na ndirorio urathondeka ri mucemanio wa Nairobi riu ngiguria maundu macio mothe nigetha na ndirorio urari ku tugire o Sunday no nginya tukoragwo na show niguo riu ni Sunday cia hituka igiri riu ndiorio ugwithie ni wega wa kiuria kiria ngomba gucokia na ngegeithagia mwirori wothe wa Simon TV kana Simon YouTube
ona mundu wothe ora subscribe ngai amurathime niguo kiuria kira kwamba gucokia ni ndirari kundu ndirari thiini wa Kristo okay tondu ni ndi thiini wa Kristo ngoragwo ndi kundu guothe niyo ndireciragia uria Mombatha ugitubira ku no nyende na nikio ngwiraga atiriri there is different being a man being a preacher or a pastor and a man of God. What is the difference? Different ni ati a preacher no athie agatubire kari uru gutubira ti uru no riu ni a man of God sometimes ni ukubatara no ni tukontrolagwo muno ni mwene ithui okay ono kiendaga ukaiguaga kuri aragutwara tondu wira wa man of God ni mwene ukora we muingi muno kuri mwira wa muhunjia tondu ringi muhunjia we ni kwetha ethaga mandiko okay ni ku download kuma kwi baba okay riu okire uthomaga no nge download na the fashion iria ngai arenda ikinyire mundu so nikio ndauga ndirari kundu no korwo ni ngoretwo nyumagarete ngathi Mombatha na Jesu ni mwega I have seen the glory of God. Amen. Or what I can say that Simon, this gospel has a result. It has a result. Niguo na ndore makoretwo hakuhi nani na aria makoretwo makiforo guthikiriria they can testify that this gospel has a result. Na andore mararumirira uhoro uyu tondu wina mwene na niwe Jesu Kristo matirerigirete they are not regretting and they are not matihithitwo kindu ni mwathani na hatiri na broker okay gatagati kao na Jesu. Okay. They are doing things willingly. Ningite na testimony nyingi muno all over the world. To Kenya, all over the world. Kuri andu matukoretwo makinumirira muno kwetukira mitambo-ini no yaku. UK, Germany, Canada, Egypt, South Africa, Oman, kundu kuingi muno, Dubai, all over the world. And thousands of people. Na taruhe mutumia umwe turaragia nake ukoretwo thiini wa US ni tutonana na maitho she was athĩnjĩtwo maita merĩ ni tondu wa cancer na thutha wa guthikiriria ri araiguaga riu ni akabatĩtwo biũ na ũhoro ũcio nĩ mũikarire muno na thutha wa guthikiriria ti kumuhoera and that why njiraga andu nie ndugecirie ndakuhe kiugo he undu ungi ngoragwo ndigĩtie Simon ndikurikia kuhunjiria mundu heaga mundu kiria giothe ngai ahete na that word ungicithikiriria they have to change your life completely. Okay, so mutumia ucio guthutha wa guthikiriria pio aranjira araiguire kindu kia mweherera aragandaga maguru ndaronaga toro and she was free. So I have a lot of testimonies that Jesus has proved ati niwe wina uhoro uyu ndiraria nego hindira Jesu ahunjagia gukuthi andu maugire atiriri maundu maya marekwo ni mundu uyu ri matingikwo ni mundu atari na ngai nego so negocete ngai na ngakenerera na ngakena ni inyue ona uria makoretwo nginya makenginyira kunjira ni majagite thiini wa Simon TV tikumurira ni mawira manyingiheire no ningiheirwo ni wira wa Kristo to ni oi maundu maria maingi njikaga and I thank God ni tondu wa wira-ini wa mwathani no mutheni ndoka njihuritwo ni roho mutheru na ni ndakugeithia kuria guothe uri we wi Kenya nja ya Kenya we uranyona ugithi na barabara we ukunyona we nyumba we toro haria hothe uri it is my prayer that the power of the Holy Spirit that confirms this gospel is real be with you. Amen. That is my prayer. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Na ni tondu wa undu ucio ri ndukireke tuhoya ihoya ritari na ciugo nyingi nguyokaga o ihoya ihuthu ti huthu ritari na ciugo nyingi muhunjia ndaiguire uguo ndukireke tuhoya o kahoya kahuthu ti huthu tondu gutiri ihoya okay ihoya ritari na ciugo nyingi cia kwira mwathani ni twagutia we Ngai utuhete kiugo giaku mandiko maugaga watumire kiugo giaku na kio gikimahonia ndahoya ritwa-ini ria Jesu andu aria othe ngwariria aria othe mekunyona mitambo-ini ino reke kiugo kiria wikirite roho-ini wakwa kuhetukira roho waku mwathani kimahonie ngoro meciria na muturire na gituike utheri wa maguru mao na gituike utheri wa miturire yao aria mahingikite maitho mahinguke na ma embrace oma uyu
nigetha umaridim kuma kuri maundu maria mothe mamagiaga na ni kwari twaria Jesu Kristo wa Nazarethi ni twahoya na ni twetikia. Amen. Now I am free to talk. You are free to talk. Yes, now, I am free to minister. I've missed you. Thank you. Abasida ndakoretwo na uru. Abasida ni ihuritwo ni hinya muingi wa Ngai na wega wa Ngai na gutiri kindu kiega tiga gutwarana na Ngai ta Kristo gukorwo ethiini waku na ethiini wake. Andu atene ni mauga uhoro wa gutwarana na Ngai, but New Testament tutwaranaga na Ngai tuikaraga thiini wake na agaikara thiini witu haria ari ndathi ni athie ndaikara thi ni aikara ndajia kuhunjia ni ajia kuhunjia. Yes. Okay. Yeah. Karibu sana. Asante sana. Ambassador. Na ndenda gethi nyingi kuma Mombasa. Okay. I was in a Mombasa meeting. Oh my God. The 3 days. 3 days. It was so glorious. So glorious. Ndirahuragirwo thimu ira. Ni one of the hosts tumita Pastor Grace. Ajugirwo mitambo-ini ino yaku. Hidio ge Pastor Grace ndakejete ni Pastor Grace noigwa. Yoke hujia na ni gakorwo ndi kuria beach ni. Egitubira. Okay kana beach ni. Rwe kush ni gukorwo hau. Ya na kweli. Riu ri kuria Mombasa ri mucemani no rari muthaka muno na kwina andu ingi muno. Andu ni marokite muno no ntwarimitete andu. Okay. Ntwarimitete andu. Na twarimitete andu ni tondu wa itumi citiganite. Okay. Uhoro ndiraria taru tukwaragia na wakiri ungi. He was telling me that I am releasing bombshells. Na ringi ndiramenya tondu ni uhoro ndi na goti wakwa. No wa mwene ni. Na wakiri cio ni anjariria muno akijira uria wakiri. Imagine wakiri amba gutiga mawira make amba njaririe akijira uria araigua no uria Ngai amutongorete na how good this thing is working. Na ni kunyona nginya ringi mitambo-ini ingi kundu nyuma TV-ini. But what I want to say ndiraririe andu akiria kiugo kia Ngai Mombasa ndirahurigirwo thimu ati uria marathire gute mai ngacibu iria makoretwo nacio maguta marona it is just useless. And that is what Jesus wants. You hook on Jesus only and you see wonders. Okay. You hook on Jesus. Tamenya Jesu ndatutigire kindu kingi. Jesu atutigire Roho Mutheru na thiini wa Johana 6 murini wa 63 augire ciugo iria ndamuhe ti mai maria ndamuhe ciugo ti maguta maria ndamuhe ti cumbi uria mukenderio niguo ti macuka maria mukenderio ti ngecibu iria mukenderio ti hato iria mukagura ciugo iria ndamuhe ni cio Roho na ni cio muoyo. When you have those words, Simon, you have the life and you have the spirit. Gutiri ngoma engirugama hakwi nawe. Gutiri niwe witikagiria tondu ndui. Na kuria tiriri Ambassador. You are in Mombasa. Niguo. Mombasa he hindi ndathikiriirie a certain preacher. A certain man of God. Ahunjagia uhoro wigie dominion. Akiuga no ukore ringi rohorio we Nairobi tiguo we Mombasa. Nona na gikihena example na taringi no ukorwo ringi ukenda kwambiriria kanitha Mombasa no ukore no wa thrive wega. Nairobi ukore no wa thrive wega. No ringi no wathi kwambiriria kanitha Mombasa tondu kuria aragia uhoro wigie Marine Kingdom. Do you have anything to say about that? Tondu wajira ni urathire kuria na mucemani urakorwo wi sawa successful. Very successful. Ringi unjire kuria kuromire. No. Ni ri. Twaruire na maroho. He kindu gitagwo riri. Gospel ya gwiciria. Man made gospel. Okay. Niyo ihunjagia kiu urauga. Okay. Niyo yiciragia uguo. But anything that is not communicated here by the word to the Bible is just sayings of men. Okay. But kiria giothe kiaritio haha nikio hotani witu. Mau mangi mothe ni matohoho. Niyo na ingithi kwa jehanamu thiini. Jehanamu. I will preach as I am preaching to the best Christians ever in the world. Okay. Ahonokia aria mahonokete fiu. Niki, because I have the knowledge of the truth. No tari na knowledge ya truth. Mundu ni ageragia kwaria matohoho maingi muno. Matari na fact, matangirumirirwo ni Ngai. Okay. Tondu Jesu akiuga atiriri, thiei thi yothe mukahunjirie ciumbe ciothe uhoro uria mwega.
koguo kwirwo the yothe ri ndatwirire twitigire shaitani tondu wa mbere ni amuhotire atwirire twimenyerere andu ni oru tondu mwiciririe wa andu a Mombatha ri tiguo mwiciririe wa andu a Nairobi mwiciririe wa andu a Nairobi ri tiguo mwiciririe wa andu a Dubai mwiciririe wa andu a Dubai ri tiguo mwiciririe wa andu a America na tiguo wa Germany ni tutiganite ni tondu wa kuria mundu environment ri okuriire mundu wi murutire ndangiciria ta mundu wi Nairobi mwiciririe ucio ri ni utiganite no ti daimono asa as far as wewe utheri wa thi ona shaitani angiuka aikare ona shaitani angiuka aikare ta mai maya ni ndigitindanira nake I am not of his kingdom hindi tugite ati ni tugubanga tuthie tutware kiria kigoco beach ini gigukorwo kirio kiega wewe kumu kuhurwo riu ri andu aria maragia uguo ri they don't know what they are preaching because when you know whom you are talking about my friend no ni ngoma iria cikoragwo ni ngithi Mombasa ria mbere ni ndahenetio maheni ta mau na ndathi nyumbire ndakomire tene titire tariri tene muno tondu maundu mothe victory ya muhonoki wothe na niguo ngwaria muno muthiri ndikoragwo handu hangi ndikoragwo meciria-ini make victory yothe meciria-ini na hindi ria meciria maku makatakwo ni shaitani maje kwa control ni shaitani abie go control meciria maku aje gukuonia ate no ukome na spiritual husbands aje gukuonia oregaga gutherema ni tondu wa tata wanyu ndahikite aje gukuonia horo wa mathabahu maundu macio mahunjagio matari na njira wajie gwikuo uguo you will never see the victory of Jesus no gukire andu makomagwo nao na makahuga tondu wa riri tene no igwa maundu macio tondu ni kwanjirie gukira andu magithugunda yo ni gospel na makiuga ithui tuhonoketio ni Kristo ni turi hinya muingi muno no riu utari muhonoku no ukomwo nawe ni hauri dikoragwo tihunjagia horo cio tondu horo cio ri I know the root ya haria waumire mundu ukomagwo nake angiuka kwire ni akomagwo nake it is just to rebuke those spirits and never come back again na kanona ti ku rebuke kumwira we ni we ungimenya we uri taru de studio no uthikio ha atia bas no urugire cai ha acha no guthie riko ni tondu wiki we studio ungimenya purpose ya kindu ri you don't misuse it riu andu aya mahunjeirio horo wa shaitani ithe wa maheni makiro shaitani niwe wikaga shaitani niwe munyariraga kuma nini ni wao ri makiro thu yao ni shaitani maturaga mabaitaga na thu hote na tondu mentality yao ikuite oguo ri athio kanitha akerwo tiri uhoro wa spiritual husband akanjia gwiciria na ringi ararotete akihambatwo kana karota tondu kuma tene ni twarutagwo uhoro wa riri wet dreams twiciana na ni twarutagwo uhoro wa kiria ari teenage na ari adolescence na late adolescence ni twarutagwo maundu macio na tukerwo atiriri kwi mundu ungiraga adolescence late na kwi mundu uingiraga tene na twi mwana kene turi na kene tweragwo horo wa wet dream kuga tweragwo horo wa wet dream tutieragwo twina daimono tweragwo ni nomo mwiri witu ukiruta wira in a biological systems no yo ti shaitani mundu wothe ni ahatukagira hau kuigua mawigi mau no riu ungiuka uhunjirio in another dimension ukumitiki tondu wina roho Saul waitiririo maguta ni Ngai erirwo thio geke uria ukwenda ndina uhoti wa gukireti ma spirit na njeri andu aya maroho mau ni makoraga andu na andu aya manjie kumagia tondu ndina uhoti ucio na shaitani arekereitwo no da create those imagination na imagination ya create etuka reality ugo ni maundu ma creatirwo ni andu with a long gospel magi create spiritual husband magi create spiritual husband na nikyo biblia wa tumenyerere tunua twitu muno na kenja kufu akauga tiriri inywe arutani mwemenyererei muno tondu cira wanyu ni munene rikogwo gukuruta horo wa daimono ri ni ndigitindanira me I can teach you how you can overcome them
as Jesus did it. Nigetha ngohe mentality yo tondu andu aingi kira kiramagia ri ni program iria ma programmetwo, they are long programmed. They need to be reprogrammed na ma programo na nikyo ndirahunjia na nikyo ndu ingi mathikiriria ri ni kuri program marari program makeheria mwaka ure marakitwo makeyaka mwaka-ini ure Jesu arehire na makanjia kuga ukaigwa mundu na ni munini ni akwira ni ndirakurumirire thiku ithatu, I have seen the victory na ndimuhoeire niki tondu wariri this program niyo Jesu okire gutu program no no woka wa program watiriri Simon ati we waga go succeed tondu wa kindu gitagwo spiritual husband, waga go succeed tondu ni urotaga ugicukuru ugithoma na uturaga cukuru werwo ni roho wa step backs, werwo ni roho wa gukuhingisha wajie kurwa na kiria gitari kio as far as ndonero wewe wa Kristo ongirota we cukuru ri ndwagirwo ni gwiciria maundu makwa ngoma, wagirwo ni wicirie kuringana na program ya kwanyu. Riu agecirie na maundu makwa ngoma, shaitani akamenya uyu ndoi ni ignorant ya truth tondu already wi gwa Kristo. Wagirwo ni gwiciria uguo to uria wi mu Kenya urecirie na currency ya Kenya ndungiuma hana ndora uthii ukagure cabaci haha nja no uthire na Kenya shilling tondu wi program dioguo muthungu angiuma bururi wa nja oke gukuna mbeca ciake no acenjirie nigetha e program kugura na kuriha mikawa na mbeca cia guku na gwika maundu na mbeca cia guku. Riu andu ingi ma programirwo maumira gwa shaitani magiuka makenja ku programu na maundu ma shaitani mara programu na maundu ma gwa shaitani mekwa Kristo emegwa Kristo on exactly thegio ni tondu riu wendi tukite murutwo mwega maka programu na maundu ma gwa shaitani mari gwa Kristo, iroto ciao, cioneki ciao, vision ciao, imagination ciao, mwiciririe wao, maundu mwaririe wao ugakorwo no wagwa shaitani, they cannot see victory. Do you believe in deliverance? Me? Yes. Once when I believe in Christ, it is written. Ithuere ni twamukiririe okuri witu na kuoherwo gwitu kwa mehia. Immediately ria ndaingirire gwa Kristo, I received my deliverance. Ndirabatara guthi kwirwo ndina ngoma mugwanja at the 7th step of deliverance. Kou ni kuonia atiriri ndahonokire no ngoma cirio thiini wakwa. No immediately waingira gwa Kristo ri ukoragwo umite nduma-ini. Waingira umakoragwo umite nduma-ini. Na Jesu uyu urakuduta nduma-ini ri arakwira atiriri ni guguthamia nguthamitie uthamaki-ini wa nduma thiini wa Kolosai ngaguthamiria uthamaki-ini wa muri uria Ngai endete muno agaguthamiria uthamaki-ini wa muri. Riu koguo nduri uthamaki-ini uria wa nduma, koguo ndwagirwo ni kurutwo uhoro wa nduma ringi tondu urari familia na nduma, riu rutwo uhoro wa utheri tondu tari uguo twi haha Simon tungiongererwo spotlight na matawa maya matungurikite ungiona twamba twahinga maitho tukihinguria ri maitho maitu mahota gwi program kumbea no theri ucio woka munene kuri ura tuma naguo the same way in the kingdom. Na nikyo Biblia ruga thiini wa ibuku ria Proverbs ati utheri wa andu aria thingu uthiaga ta muthenya uthia ucangararite to ria riu aricangararaga ugakinya haha nginya rugongo uthia ucangararite. No riu twaingira kwa Jesu ri ndwagirwo ni kwanjia kurutwo atiriri ati we wagaga gutherema tondu kwanyu ri kwina daimono ici na finally unjire Simon na andu aya othe manjire manduta mahitia ukirikia kwirwo kwanyu kwina daimono ici wetagio muhothi wa kuingata ngoma ici. Jesu ndoi currency ya Kenya, he doesn't know it. Ndoi yako Jesu oi currency itagwo witikio. Faith is the currency of heaven. Okay, no anyita na Jesu riri ari guku thiri ni oririo atiriri ni wega turutagire Kaisari igoti akiuria atiriri ta nengerai Danieli iyo akiuria muhano uyu wi haha ri ni wao makiuga muhano ucio ri ni wa Kaisari akiuga niguo basi nengerai Kaisari indo cia Kaisari na Ngai mumunengere indo cia Ngai. Kuma hau Jesu akiura no horo wa mbeca na agicieta mammons. Koguo ri kwa Jesu ndwagiru ni guka ati nigetha ugie mbia tondu kwi andu matari kuo na ni itonga nene na matio Jesu uyu. Kwi andu maratwara ngari nene ingiona mapakite kou njo na matiri na bata nacio ona metha mundu wa kuhe ona ngiriga goka ithue kari no anyita na matondu ariri mwa programirwo oru thiini wa witikio ni ura mwetikirie. Na nikyo Paulo arauga atiriri gutiri gitina kingi kiambitwo tiga gitina giki mundu wothe ni emenyerere uria araka iguru ya muthingi uyu tondu andu angi maraka na nyeki
tore ndaguthomeire hindi ingi na andu angi maraka na mbao angi maraka na fedha na angi maraka na dhahabu koguo ri wimenyerere uraka tondu no uture wakaga ukonaga Jesu tata kwendete tondu wokiro kiro ingira kwa Jesu wegire thayo ingira kwa Jesu utonge ingira kwa Jesu agwikire ingira woka kuo ri akiaga gwika mwanyita aga gwika ri tondu mariko maga atiriri about mariti horo wa witikio aga gwaga gwikika ri ukiona Jesu ti mwega Jesu ti wama ukenja kuga ni ndokire gwake heana ukiheana kiwanja gigiakwa kanitha riu renge wi murwaru mutoro waku ni wahitanire angikorwo wikite uguo ni tondu wake ri na gutiri undu kurekika ri you need to sit down we urie kiuria kia mbere niwe weirite kana niwe wakwirite angikorwo niwe weirite ri forget it ni ciorire now start to build your faith reprogram yourself again by the word of truth no anyita koguo oro wa deliverance ri andu ni mahingicitwo nayo muno na deliverance makiragwo mena daimono matarie mahiana no ni ndingikuruta uguo na riri njuri atiriri tondu reke njwere kire gituma njaye gukuruta ni ndukitie Kristo uria wari thino ndina muhiano wake ndina kiga giake ndina roho wake na ndina roho wake ri Jesu ni akora mundu waturaga Genzarati aihuritwo ni daimono thuku akimwika deliverance na aturaga hau ni hondo aturaga kabu ndamwikire deliverance aturaga kaburi mundu ucio na Jesu ri akimuinamirira daimono ikimuthaitha ndugaiye gutuingata ututhamia itura riri no cikimwira tiriri no okorwo no gutuingata tuthi nduguru-ini iria Jesu ri ndaciutirithire akiuria muri igana muokire ri cenjie kumwe tondu shaitani ni ithe wa maheni no na ndoe moragia ati ngoma ici mwitagwo atia ke shaitani ndagakwira ma ici cikwiraga mimi naitwa nimetoka Mombasa nilitumwa kutoka Lake Victoria tuamwangamize nikuja nikuangamize kindu ta kiu tondu toka sitoki bas gutiri kindu ta kiu tondu murutani wa uhoro wa uria wa mwene guo ri augaga tiriri shaitani ni ithe wa maheni na ndaragia ma na hindi ciothe akaragia maheni but to be honest ri coming to that point na hendu ndeciria tha ici ri angikorwo daimono cionire Jesu cikimuinamirira cikimwira twaguthaitha ndukaiye gutuingata itura riri daimono ici cionaga ndungata ya Ngai cikambia kung'ethanira nake cikamwira hatutoki cikimuhuraga hi kaciko na hinya atia ni tondu wa riri ti daimono ni kindu gikiritetwo in mind iriri ambassador he mundu ndirenda twambe twiki ati tuiguanire haha please tondu ona ni hihi ndanakorwo mathina-ini mau ndi hatikaini riu niguo ukinjire njigue maundu maya njikare thi twaria na Ngai wakwa na thome maandiko riu wega ndikirite ni kuri mundu wiragwo atiriri kana ni kuri mundu wiritwo atiri haha nona mathina maria uragerera ni undu wa ritwa riria utwitwo uhoro wa ritwa ndu nimeragwo uhoro wigie ona ndanaigua muhunjia kihunjia uguo haya ungiakerwo atiriri nona kaundu karia uragerera ungirora wega ona shushu wanyu ni kaundu ga family ukite nako so you need deliverance wero ni ritwa tanu ni njitagwo Kabiru tumundu turi uragerera ri Kabiru ri no ko Kabiru he maundu ekite so you need deliverance maundu macio magi family no anyita ogacoka ukerwo atiriri weri shushu wanyu no kwari murogi na shushu wanyu ari murogi nikio urona wina mathina uguo riu no nginya wikwo deliverance wamuranio na maundu maria shushu wanyu ekaga wamuranio na ritwa riria wamuranio na umomorerwo mithingi wamuranio na patterns iria what do you take about that odore matarutagwo andu aya ri ni kurutwo one generation iriku wahonoka ucizaga gutwika wa generation yanyu ringi uguo gospel uria ni andu matari ahonoku yes okay ni andu riri iyo ni andu matari okay let me put it in this way andu aya makwiraga uguo ri they don't know who is a Christian who is a believer okay they don't know they think everybody can have those things they have never studied to know mundu uyu Jesu amwita ngwataniro-ini yake na muri uri Ngai amwita ngwataniro-ini yake na muri uri kuringana na Korintho wa mbere
Wakorintho wa mbere chapter 1 verse 9 ri ati Ngai ni mwihokeku uria utwitite ngwataniro-ini yake na mũriũ ri matiũĩ no ucio nikio mona pastor Kim ri mona ambassador Kim ri mona Simon ri ona we muhonoku ri moe uhoro wa shaitani. They are so familiar with the devil than the savior. Matikaraga na roho mutheru ama guide to the whole truth. Maikarite na shaitani na dini na myth na traditional magathukia kirira kia Ngai. Na nikio Jesu oka oririe Ayahudi atiriri ni ngumuria kiuria oritio ni Ayahudi arutwo aku mathukagia kirira niki kia Ngai tondu matiethambaga moko nake akimora ni ngumuria kiuria na inyuĩ muthukagia kirira kia Ngai niki na tradition tondu tradition ri ni myth wiragwo kindu gitariho na niyo Paulo erire Timotheo atiriri andu aria maragia methire na ng'ano cia marimu ri tigana nao tondu mekuona ni mahunjagia agukwira ni generation yaku na magagutarira magakwira ritwa ria kwitagwo Wangari wira waku ni gukunya na tondu gospel itwarana na indo igiri spirit and imagination ndungikorwo witikitie gospel utige meciria maku ndungikorwo witikitie gospel utige roho waku indo icio ciere nicio citwaranaga nawe na ndungitikia gospel utige mwiri waku na nikio Biblia rugatiriri rutai mĩĩrĩ yanyu ta igongona ringĩtĩkĩrĩka unyite hau igacoka ni arĩtie uhoro wa mind na ĩkaria uhoro wa soul na ĩkaria uhoro wa spirit rĩu icio ni atiriri these people marakwĩra uhoro wa generation ri they don't know who is a believer. Mathani maria mugaga ngakinyiria ciana waganu wa maithe tithwe mandiko moga atiriri thimu eno thiini wa Jeremia thimu eno nĩ gathira withomere Jeremia this proverb will come to an end ati ciana maithe marĩire ngũyũ na cio ciana ikĩgunda magego no anyita ũndũ ũcio no wa Old Testament na we Old Testament ri uria maithe mekire ri Ngai ni atigire gukinyiria maithe it doesn't work today Jesu oka agĩkua ni ũndũ wa mehia na kiuga tiriri o mũndũ arĩkuaga mũrigo wake mwenyewe ũguo ndiagĩrĩirwo kũhera mehia ma maithe aca niki tondu honokio ni witu na andu aitu because the moment I got saved the moment I got Christ maundu macio mothe ni matuika nullified no anyita waingira thiini wa generation yengi na nikio gugwethagira tiriri he handu ndie kana ni Luka kana ni Matthew yaragia uhoro wa generation cia Jesu one quote na ni wega tondu ni ngio mandiko one quote Biblia kwa yuma language ningi language ndireruta haha ndu ndenda kunyita riri haha basa riu waingira kwa Jesu utwikaga generation yengi na Biblia ugatiri kuma guciarwo kwa generation ya aria gwicira ni Luka wa mbere kana Matthew chapter 1 Luka chapter 1 kana Matthew chapter 1 yaragia uhoro wa genealogy ya Jesu uria Jesu aciarirwo yakinya ikauga tiriri kuma Daudi agaginya kuma Daudi ginya Josefu ginya Jesu rucia generation ya 14 kuma wa generation yengi generation iyo yori niyo ithuĩ tu prolongetwo tondu thiini wa ibuku ria Thaburi ri yugaga and his life shall be prolonged on earth ucio waragio hau ni Jesu muturira wake arau prolong thiini wakwa koguo ni the generation ya 14 ndahonoka nyingiraga generation ini iyo ya 14 na irumi haya na nikio Biblia rauga tiriri we are chosen generation tutire generation inume we are chosen generation twirorere ruthure rurire rurathime a chosen generation koguo gikorwo twi chosen generation iri ndwagirirwo ni kwira chosen generation uhoro wa generation ya ndumaini uhoro wa ya wa tata wao wagirirwo ni kunjira ni ndimenya thiini wa Kristo uhoro wa agu tutikigeraga nginya mehia ma agu tigana namo tondu mehia ri andu matiri manya gutumikia Jesu gukua mutharabaini ri ni guturekera mehia maria mekitwo maria mekagwo na maria magekwo na nikio Johana augire tiriri onei gaturume ka Ngai karia gokite guthengia mehia mothe makirindi ti Mayahudi ti mahonoki tathira mbere kuga makirindi ti marogi ti maraya twari kirindi-ini kiu mundu wothe aria metikitie mawatho ma Mutha aria matetikitie ithuĩ twari ndũrĩrĩ twari ta ngui mehia mothe makirindi na kiuga nigetha witikie ri akihuthia akinina Johana okite na horo wa kwirira repentance mwerirei Jesu okari na Roho Mutheru okari uhoro wa repentance ugithira tukiingira uhoro wa believing
So whosoever shall believe in him, then wa Johana 3:16 shall have what? Moyo wa Ngai. Watene na tene. Ndugiaga maundu ndubirifaga ukagia maundu mako wanyu ubirifaga ukagia maundu mako ria wetekia na kuria waciarwo na nikio rera Nicodemus aterere thini wa Johana 3 ati mundu atangiciarwo ringi ni mai na roho ndangihota kuona uthamaki wa Ngai agacokera ringi atangiciarwo ringi ndangihota gutonya atangiciarwo ringi ndangihota kugaya no anyita so ithuĩ twaciarirwo ri tutiaciarirwo nigetha tugae maundu makwa mami tutiaciarirwo tugae maundu makwa tata twaciarirwo tugae maundu makwa Ngai uguo na mĩario ĩrĩa yaragio ũrĩa wĩragwo atĩ mĩario nĩ kwaritio nĩ maragia nĩ marogetwo nĩ mekĩtwo tondũ rĩu ithuĩ twahonoka tũhithagwo thĩinĩ wa Kristo tukahithwo thĩinĩ wa Ngai Kristo agatugura na thogora kugura uria mai maria ugurite ingi magura oguo ona ungitinda ugiclaim ti maku ringi ona ungitinda ukiuga mena ribo yaku ti maku ringi na no ndarore ribo yo na ndio uguraga ngari kana mugundo itwikaga ruruo no ndarore ribo eno na mwacemani na mai maya mukanywa ma Simon K thĩinĩ wa ritwa ria Jesu no anyita no ndarore ribo eno tondu ni ndagura mai na ndagura mai ma me container ini riu ithuĩ twagurirwo na tukirindimwo na agitutua agitutua riri mandiko moga atiriri he has made us qualified to be the ministers of the New Testament. Qualified. Tiko ikinyanira twakinyaneire agitu qualify niguo no anyita it is in the Bible agitu qualify riu mundu wa guka kunjikaria the ajire thina uyu winaguo ni tondu baba wanyu ari naguo ri baba no baba tikimani tondu thiini wa ibuku ria Hibrania 12 muraini wa kenda irauga atiriri angikorwo maithe manyu maria mamuciarite mwiri-ini uyu ni mamuherithagia ri ithoguo rio ciarite maroho manyu koguo riu nie na mwiri niki kinene ni roho tondu niguo findaga na kiugo kia Ngai niguo Ngai aragiria niguo Ngai ahonokirie ni mwiri uyu naguo ndi subjectaga nigetha wathikire roho tondu mwiri roho ndwikaga uria wendete ni tondu wa mwiri naguo mwiri ndwikaga uria wendaga ni kugirio ni roho na icio ciari cituraga bara nigetha ndithithukanie ri ga purpose I will follow the spirit nigetha mwiri ndukandutithie wira mwiri umite ku mwiri uprofideetwo ni mami na baba kana ni gukena makenaga kana mami ni kunyitwo nyitirwo kia hinya kana nyitetwo ni aguruki mwiri ucio umite hari andu eri macemanirie makionana ki mwiri ngioneka mwiri ucio wacoka wahonokio na wagurwo na thogora riu nie Ngai akorwo ena roho no ndari mwiri wa kuhuthira na ni ndakorwo ndina mwiri ingi ungihuthirwo ni Ngai no Ngai ndari na handi gwikira roho ndetikira roho wake ndasisi gwitwo mundu wa kwa mami ndasisi kwirwo ndina mathabahu ma gwitu ndina altars cia gwitu ndaingira niu nie ndekiumbe kieru leu de believer nikio ndakwira adocio kire gituma maugi uguo matioi who is a believer. I am telling you, if they can know who is a believer, they cannot preach or teach like that. Haya ndina kiuria kingirenda gukuria ambassador Kim heka message ndona kaigira riu ri arogoco ri twahuna riu ri wa mbere ri ugu gospel yo ni andu aria matetikitie Kristo. That is number 1. Number 2, he mundu witikitie na ni muhonoku. He's a Christian or she's a Christian, but she's suffering. Thank you. Biashara yake ndirathie wega. His talent or her talent is not working. Mundu uria ni murwaru na ni athikiririe gospel yo kamuingira. No anyita ndungigirwo ni gospel no rware. It is out of goes okay. Haya gwenda ujokeria hau mundu uyu ri ni muhonoku ni mwitikia wa mwathani maundu make matirathi wega. No anyita tutihonokaga maundu maitu mathi wega ino ti biashara. Yes, we are not here for our things to go well. No nginya mo akiri gondo mahunjagirio kire gitari nikio maracaba makaheo false hope. But Bible kiugite ni mwajigwa na moja thikire indo iria ciothe njega ni cianyu. So when I got saved Eritea Israeli atanoka oka terminology ni yacenjirie nuona kiugo kia Ngai ni ta katiba kiugo kia Ngai kihia na katiba katiba ore wonete Kenya ni cenjagio ri Jesu kari katiba gicenjia na kiugo ni ngumutumira muteithio ngi tondu ndarikirie gutuhe truth yothe who will guide you to the whole
truth, all truth, all truth, all. I am talking of all truth, all. So Jesu ni akwira terere ningu mutumira muteithio ngi na muteithio uyu okari ekumutongoria to all truth. So the question here is a simple thing. Who uyu wakwira ati maundu maya maundu maku matirathi wega ri mwene gospel ri arauga atia arauga terere akiambata ndamutigira thayo wakwa tondu guku thi no ri murionaga mathina maingi nowe wauga the murionaga mathina maingi no thini wakwa ri murionaga thayo ndanakwira tondu ni mwage thayo wakwa ri mathina mutikuona hau niho problem iri tondu andu ingi mokire morire mathina no mwene guku ri baba ri Jesu Kristo ri uria uhonoketie ri uria uhete roho mutheru ri ndarauga mathina matiguka arauga tiriri ndamutigira thayo wakwa tondu guku kuuthe murionaga mathina maingi no thini wakwa murionaga thayo koguo ni kuga tiriri no wige biashara na yage guthi wega no hike na kihiko kia guthi wega no twike mwanake na wanake waku age guthi wega no cio ni atiriri no thi wega if you know it tondu the netengeranĩtie nawe nigetha ndukagie na thayo no kauga atiri thini wakwa murigia thayo na nikio arauga atiriri riria thu igoka ta kiguo ri no ciuke biashara-ini no ciuke family-ini no ciuke mwiri-ini waku the spirit of the Lord shall lift you a standard against it. Ndarauga thu ni agacigiria guka arauga ni igoka na igoka ta kiguo thu ni igoka na igoka ta kiguo no roho mutheru ri ni agakuoya na iguru riu thina uria ukaga Simon ri ndukaga tondu wakwa kuoyo na iguru ndukaga tondu wakwa gathayo ucio ukaga kuma haria watwika mwana wa kiroho ureretwo atia tondu kuru ndwarerirwo na kiugo kia Ngai warerirwo na matuhuhu uturorwaga bara itariho uturago tengenanagie na kindu tangiona tondu ndugimaraga na nikio Biblia gwa mwiririei twaingira kwa Ngai tarunia andu othe ndirahunjirie na makahonoka. I am nursing them with the milk nigetha manywe iria ria kiroho makure na milk niki ni kumera onea thini wa Kristo ti kumera uria mena daimono majie kwiria rais taru kwina andu ingi mahete testimony ta mwanake onge we Meru onge we Kiricho a lot of people itagiota ona ungiwa thimu ino yakwa ni ukuona testimonies ukaigwa mundu ucio arahonokire aturaga atariaga kindu ni tondu wa gacida etikie mwathani aigwa we ni kiumbe kieruri hari ikarogwa tondu ni ndereba akirora etereire ngari ihore ri akorwo akirora Pastor Kim agithikiriria akauga kumbe ni ndahonire ndingirwara ringi tondu arena sina kiria kiagirire no wokawerwo atiriri kurwara guku ni gwacoguo nigetha ndageti muhuko waku finally ngukwira atiriri nigetha daimono eno ethiri rithurehe mbeca ndinakuteithia no uria ndakwika ri ni ndakurwaria in your spirit undu utangihona no ndugutura na thina na nikio rona andu ingi mena thina marwarite tondu one they are ignorant of the truth ignorant two they don't want to listen. They don't. Nanini kyojuga atereri. Before you comment even in my Facebook, even listen what I'm saying. Just listen. Todo Biblia wa modothi yuhaga kwaria. Biblia wa modo yuhaga kwaria. Ataiguete ne kirimo kiuru. Aba uthikiririe tigana nanie. Ni aba uthikiririe. Aba unywe kiria ndirauga. Aba uthikiririe. Aba uthikiririe. Ohote kwaria. Ohote ko comment. Tondu woka ugite hey mo kiria muhunjia ucio ni mwega please ndunandeithia woka ugite muhunjia ucio ti mwega ndunandeithia kiria ungindeithia nakio ni kwamba guthikiria what am I accurate if I'm not accurate reason and listen that again listen and listen again he mundu roririe mundu atiriri Pastor Kim hunjagia ke aramwira ucio hunjagia the life of God that's true. They are Simon. Ni miaketa da to mithiru. Ogithinya munisi akwa ukoragiaria the same thing. Miaketa da to mithiru. But this time truth ni jite theni wathi. Niguo. Nigetha andu mami embrace. Tondu Kristo itu ni aracoka. No cio ni atiriri. Mundu uyu ahonokire akirutho yake ni shaitani. No nderirwo Jesu ni acotoririe shaitani. Agicoka kirutho yake ri ni tatawe. Ni ritwa riake. Arwana kiria gitari kio. As far as kana wetagwo guno
kana wetagwo akaruguru kana nyoka kana wetagwo akaruku kana nguru that name does not matter. What matters is what you carry. Chufeno dira mata kiria kiramata ni kiria kuite okore kuite thumu icio niguo ramata okore kuite mai kiu nikio kiramata no andu aya mathire kuri andu ciana cia kiroho matoe Jesu no makimahunjiria Biblia hitanu makihitana jugio turi baba omwe nawe we waciarwo ni baba nie ndaciarwo ni baba producers ire maciarwo ni baba turi baba ucio mwana omwe aciarwo egitumumu ungi aciarwo ekionje angi maciarwo mari agima baba no athi auge mwana otu wake no mwana ori ungiri ni aremirwo ni kuria kihinja toguo itatunguhaga baba no uge ndiri wake mwana no wa baba no ni aregire kufindwo wega agifindwo wega he can grow up and shine. That is a problem that we have. Tondu rathi kufindwo na maundu matari makwanyu urafindwo na traditional urafindwo na myth urafindwo na kiria gitariho durafindwo na kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kirauga tiriri wahonokari you are more than a conqueror koguo gikorwo hena mathabahu na nimo mayari Biblia ndirakwira mecirie ndirakwira tindanire namo irakwira tiriri ta wicirie wewe makiria ma mutoria nduri mukiria mundu wa guka gutoria ici ni utoretie mau ni ungigia na meciria mau ri you walk that way you think that way you talk that way you believe that way you pray that way you see the success no ri ungigia kugeterere nie njaga gukinya haha no igwe arauga we mutoria we mutherem ojaga gukinya haha tondu wakina wanjuria horo wa merimu mundu uyu rwarite ri he is ignorant of the word of God niguo murata wakwa mwitikia wa horo ria njaragia etagwo Susan akoragwo ha Kenyatta Road Susan ri ni murata twarana na ngari na muthuri wake agathia akaigua ndauga tiriri nie ndikirwara akauga tiriri na ngono acokire kunjira thutha auga kiki kimundu ni gitiie anjeta kimundu na ngoro ati giki kimundu ni gitiie kiugaga atia hindira atigeire time agithikiriria ri anjiraga anokire nyumba akiuga I will never be sick again niguo mutumio cio turaga uraga kura pio murimo wa kura anjirire riu kuma mothe ngimwira wigirira guoko kinya mothe ndauraga ringi niguo no anyita tondu ni ngeire na knowledge ndamerutire ko ta tutware riri nigetha turikie andu angi gukuri no anyita nigetha njaririe mundu uyu murwaru na mundu uyu murwaru he undu ungika na andu ingi maranjira ndehe topic iyo ira ndameria how undu ungika ndukarwara how can you be sick me where now where can I be sick I am full of God life and the life that I have is a sickness repairer. A sickness repairer. It is a sickness repairer, disease repairer, infirmity repairer. It cannot contain it. I don't need to pray for that. I know it. It is in my spirit. I cannot be sick. How can I be sick? I cannot be sick. I am loaded with God. Pararoma. Rooted with God. All the deity of God dwells in me as it dwells in Christ. Because I am in him and he is in me. Do ogai wa gai wothe utauku wa gai wothe within utahuburageria Proverbs inya no anyita utauku wothe wa gai ogai wothe wa gai within ni wakwa. So I cannot be sick. To be sick is my ignorance of the word of God. Two. Inya 20 kuma muraini wa 20. Two. Nigetha urware. Where do you fellowship? O fellowship paga hari ha minister go death kana fellowship paga hari ha minister go life. Na tutanathi hauri. Ni ndaigua roho mutheru ni andeithia na njira ingi. Tutanathi haha ri kana tuthi ho twanjiriria nigetha ndihataure na New Testament muraini wa 20. Muru wakwa tathikiriria uria ni haha thikiriria muru wakwa tathikiriria uria ngukwira muru wakwa uyu ni muru uraririo na rero muru wakwa incline your ears unto my saying incline it put it incline
tainamereria gutu gwaku uigwe uria ngukwira ta nike tuigue tega gutuigue ciugo ciakwa ndukanareke ciehere maitho-ini maku tega gutu uigue ciugo ciakwa no anyita uthikiririe ciugo ciakwa uigue to no uthikiririe no nduraigua uigue ciugo ciakwa itikana thenge kiine maitho-ini maku koguo kuga citikana thenge tutinde gyo cigete haha ni gukorwo every time ukiona shaitani uguo ukiona kindu kirakuhingisha ciugo cio ci hau cigukabite hau ukigwe torario ni mutwe ndingirwara ukigwe torario ni nda yakwa ndingirwara I can't na nikio Paulo aroga tereri fight a good fight of faith cigage ngoro-ini yaku cigage ku ngoro-ini yaku dini-ini yanyu sade ngoro-ini yaku ti ngoro-ini ya muhunjia ngoro-ini ya bishop wanyu ngoro-ini yao koguo ugiuka dini-ini ri ugiuka micemani tondu nikunjurite na twina mucem by the way mweri wenana mweri 4 Sunday thaa 8 kinyagia thaa 11:30 Nairobi town we have a mucemanio ndirawita tiriri twina roho mutheru active word of God Larry active word of God Larry active kiugo kia kirutaga wira ta giki no gakorwo tauni we ungienda guka ni turaurimetie andu niguo tondu kuria turathi horo turathi ina goro na we ungienda kuni support ngai akurathime na ni ngoro tungi support ne andu ni kaba kumacokeria ngatho inyuothe mukoretwo muki support muone horo uyu wa ngai ni urahunjika tondu andu ni mwana support maheni angi mana support maundu matariho we ukoretwo kidumira nginya ngi maradumira ciringi 50 I cry to tell oh God they have given to you to make sure bas the kim that na mehegesha ya kuhujia na tikumetia ni ndida kwa mahanga metia bia but nyu mukorto mukini support may the Lord God amwikire uria ngenda mwirireirie thiini wa ngoro-ini cianyu neke makiria mo uria mwiciragia thiini wa ritwa ria Jesu na mucemanio ucio wa mweri wenana mweri 4 please ukwandika o WhatsApp-ini yakwa namba itu ni 0722337532 wandika WhatsApp uge ni urenda gugoka nigetha tukupreserve giti tondu mundu mwe turarihio goro by the way mundu mwe turarihio 500 ni turageria ku negotiate nao no turarihio 500 na we ungihota gutu support this gospel support it and God will bless you and God has blessed you not God will bless you no turageria kirathimo no tutira guturi arathime tu support tondu we murathime ni Ngai ukagia mbeca ciaku na Ngai ndatikirite cithi kuri mirimu na ndwari cinengerane kwi baba wiringiri wire Ngai ni ndeke andu makaigua horo uyu tanducoke hakauga atiriri guragi horo wa mweri wenana uyu turaingira mweri 4 cigage ngoro-ini yaku ni gukorwo nicio ituragia aria macigwateire muoyo ati nicio ciekaga atia cituragia aria macigwateire another fashion yugete teriri nicio iheaga muoyo aria macionete them that find them their life to them riu Simon ri gitumi giakwa gia gukira Sunday njuke njikare thurungu rwa muhunjia tie njire nyone ngoma ni nyone ciugo ici ngie na muoyo niguo no riu kwirwo ngie na nyone daimono cia gwitu ri daimo muoyo na ni kuwistu ni kyo James makiwa ni marajitro time ni kuwistu time na finally ugathikwo utamenyanite na Jesu wega na finally ukaheo kindu kitagwo ithanduku ria white na uthikwo na urutwo matonyo ma dini ukue utari na mwathani wega no wenyiteire ciugo ici ri it give life darauga tiriri ahunjia nio makuhea muoyo ni uri ucionete ciugo ici ni ciheaga aria macinyiteire muoyo andu a Ngai riu hani ho ndaiwire tiriri ndikarwara ringi niguo haya ni ciaga ehethie na mbere ciaga aria macinyiteire muoyo kana macionete na igekira mwiri wao wothe ugima na igekira mwiri wao wothe ugima kiugo kiu kihuthiretwo hau ri ni kia Ngiriki kiugite they are mape to their bodies mape ni kuga tiriri ati it is medicine kiugo giki ri wakigia ri wagia na dawa riu koguo ri uri wacemania na aspirin acto lincomycin celestamine ukacemania na kiria na Licocin icio ni dawa ndirakugwetera Licocin yo ni yako celestamine lincomycin ampicillin urwacemania nacio thibitari ikiuga ni turwarire cire thonga raini ati ciathi kuona ndagitari the same way
wagia ciugo ici you have the medicine Okay. of all your body nikio juga ndingirwara ucionete Okay. uri ucionete ni agitena no gima ta thiini wa Romans 8 muraini wa 2 niko rike turarikia Nĩngwenda he kĩũria ndĩkũria. njuragia tariu uretha kiria Ndendaga kũria atĩrĩrĩ. Romans 8 tumburagirie no nĩ kĩũria rĩngĩ tofauti na uria ndirauga na ũrĩa tũrauga. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa ndĩreũria nĩ ndauga nĩ kinyume na maũndũ macio, not kinyume kĩhanene na maũndũ macio twaragia tondũ he maũndũ makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri. Na maũndũ marĩa makoretwo magĩka thĩinĩ wa bũrũri rĩ, niĩ ndĩ ta Simon ndĩraigua atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akoretwo akĩarĩria andũ aingĩ mũno, anabii aingĩ mũno makaheo ũhoro wa mũthamaki, makaheo ũhoro wa bũrũri, na mbere-inĩ ndigwĩciria nĩ mararagĩrio tondũ thaa ici rĩ, no niĩ ndĩ mu YouTube na nĩ nyingĩraga online mũno, ndathiĩ handũ Ngai nĩ anjĩrĩte anga mũthamaki mũthamaki ũyũ tiwe mũthamaki, no ndarora thĩinĩ wa maandĩko rĩ, kana ona anabii arĩa tuiguaga tene rĩ, ndigwĩciria Ngai nĩ aragia gĩthemba kĩu. I don't know. Nĩ ndĩraugĩte nĩ gũkũria kĩũria kĩu. Ndĩrakĩrigwo atĩrĩrĩ, what is happening nowadays? Ũkarigwo gwĩtĩkia kũ? Ũyũ nĩ augire thank you so much. Mũthamaki ũyũ twĩ nake tiwe warĩ ũkorwo kuo, mũthamaki wake nĩ ũkirĩte, mara ũgathikĩrĩria na gũkũ atĩ anga niĩ nĩ nderĩtwo, mara I don't thank you. know. Nĩ ngũgũcokeria immediately watuthomera Romans 8 mũraini wa kerĩ rĩ, no gũcokeria Romans 8 tondũ nani nĩ ngoretwo ngĩona maũndũ macio mangĩ maingĩ mamo nĩ matũhũ nĩ ũgũrũ Romans 8 nĩ kũgũrũka magũrũ mena depression au mũhari wa kerĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ Romans 8:2 si ndio? Tondũ nĩ kũgerera harĩ Jesu Kristo watho wa roho ũrĩa ũheaga muoyo wanjohorire kuma kũrĩ wĩhia na gĩkuũ. Reke njokere. Tondũ nĩ kũgerera harĩ Jesu Kristo watho wa roho ũrĩa ũheaga muoyo wanjohorire kuma kũrĩ wĩhia na gĩkuũ. I wish everybody can understand that verse. Ũngĩnyita verse yo ũhunjĩrio nĩ roho kana ũhunjĩrio nĩ mũndũ tani ũhunjĩrio nĩ roho, you can never again die because there is death. Ũkua wenda okay tũkĩkarwara rĩngĩ na nĩkĩo ndakwĩra tondũ andũ aya nĩ ignorant ya kiugo kĩa Ngai menda kwĩrwo receive but what are you receiving? Miracle. Pokea magari, nimepokea gari ciuma Japan. Ũtiri ciuma rĩera-inĩ. Jesu na ndoi kana nĩ kũrĩ ngari oi bunda ronyita maũndũ maya maingĩ rĩ, you need to sit down and think. Biblia uga atĩrĩrĩ verse 1 ya hau twathoma Romans 8 mũraini wa 1 ĩrauga rĩu rĩ gũtirĩ na gũtuĩrwo gwa cira kũrĩ andũ arĩa othe me thĩinĩ wa Kristo Jesu, arĩa mathiaga me thĩinĩ wa roho no ti thĩinĩ wa mwĩrĩ. Verse 2 nĩ tondũ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo wa muoyo rĩ nĩ wanjohorire kũrĩ roho wa gĩkuũ na mehia. Koguo no ũrware tondũ mũhunjia ũrĩa ũkũhunjagĩria rĩ aministaga rungu rwa roho wa gĩkuũ na mehia. Ndoĩ no nĩ mwega no ndoĩ tondũ Isiraeli rĩ thĩinĩ wa Romans 10 mũraini wa Romans 10 rĩ Paulo arera andũ a Romans tũhoyagĩre Isiraeli na tũmahoere na kĩgi nĩ tondũ atĩrĩrĩ mena kĩo kĩnene mũno gĩa gũtungatĩra Ngai no kĩo kĩu kĩao gĩtirĩ na ũmenyo tondũ twĩna hunjia ingĩ mũno mena kĩo mũno gĩa gũtungatĩra Ngai no kĩo kĩu kĩao gĩtirĩ na results. Rĩu nĩkĩo maragĩra cumbĩ magakunia mathabau tondũ gĩtirĩ na result tondũ maraminister ũhoro wa Kristo me rungu rwa watho ũrĩa ũrehaga mehia na gĩkuũ. Na ũkoraga mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ cumbĩ ndũngĩmũiguithia na ndũngĩmũruta kĩrĩa gĩgatũma nĩ akauma tondũ no akagũtha ihiga ona tĩrĩrĩ nĩ gũkua ndĩrakuona no ndĩraharwo no gatema gatirĩ karatu nĩ gũkua ndĩrakuona tiuma no kũnene neheraneha nĩ wanjagia kũria ngwĩka atĩa. When he come to this awakening of the truth akauga I have wasted a lot of years, akaigua kaũndũ kanini mtu kama akera tiuma now die egakua ũhoro ũcio gathira nĩguo
ucio ugathira na nikio ndimera atiriri tiga kwamba gutengera kuhoerwo tiga kwamba gutengera kwi munabii uheanaga ki ati ugekirwo na tengera kwamba kumenya uria Ngai arauga umuthikiririe tondu wa muthikiririe hono waku wi hau uthikiririe kiugo giake tondu atumire kiugo gikimahonia Bwana asifiwe sana na kiria arauga ati uyu ugite kiugo giki ndigitwikite muoyo kuriwe na ni dawa ya mwiri wake wothe koguo ndarerwo anabii ni dawa niguo urerwo atiriri kiugo giki nikio kiu finally brethren na muririkane mucemanio wa August mweri 4 mweri wa 8 Nairobi town ugutwandikira WhatsApp thini wa message namba ine itu ya 07223375 na tunadukanage na yo giota go support as you can tondu turarimiti andu tondu ringi andu mangiuka ta 10,000 nitukuremwo ni maundu mamwe tondu 10,000 ungihurana na 500 cio ni mbeca nyingi milioni ta 5 koro no tona tutina thina we don't have problem but it is good nigetha tuhote kuona andu aria marumirire uhoro twaragia na kini niguo dakini nigetha cio twamba kuma murudi kucemania nao ri when they carry what I have niguo and go with it next meeting will be a big meeting we'll start there niguo ndukanatire mucemanio wa mweri 4 mweri wa 8 it will be glorious kuma tha 8 wethi kanitha kuri uthiaga tha 8 oka niguo ukautengerete watwira ni urenda ni turakwandikira ni mukao riku na ni tugakorwo because it is a limited na Ngai amurathime turarimiti ugo niki tutikere andu guke muingi wothe wa gathagu it is them that are willing kabado atano tondu Jesu ari 12 timu ungi kwa andu ndirenda andu aria mangikua kiria Kristo arekereirie tha ici tondu andu ingi mangikua ona ni ugikungira tondu murutwo ngirutwo ohigaga kwi mumuruti niguo hallelujah amen praise the name of the living God amen haya hekiuria wa njuria niguo ngugicokia biblically na ngugicokia na njire andu atiriri tigagai kuigua unabii o wothe Biblia yugite tuthimie unabii na ngucirwo ni topic nene muno yagirwo ni kwario nigetha andu ti andu a Ngai niguo tigagai Biblia yuga thimagai unabii o wothe mukaroria kana roho wothe umite kwi Ngai hindi ciothe Simon ukaigua mundu uraria kiria kirahanika ndariirio na riu ri ungithomera Ibrania imweri agatuthomere ni tuguthoma imweri thiini wa matuku ma tene ri Ngai ni athurite Israeli matuike ni ruriri ruria ahuthagira na niruo runene muno thiini wa thi na ruriri ruru gutuka stiff naked makiumia ngingo Ngai ri akimatumira nabii makimoraga akimatumira Jeremia makimeka uru akimatumira Zakaria akimatumira maundu maingi nigetha mariria andu emetagwo Israeli tondu mari andu ake makaga na akamahorahurira Babylon na ni haugire Babylon ni ithano ria kwa ria bara andu mahuraga na andu a Babylon Ngai akiona andu ni ndagiana nao ringi akiuga ndekugiana nao ringi niwe werehire oka kuri ori makimurega mamurega ri akiothondeka kirikaniro kieru thiini wa matuku ma tene aragiria andu ake na nabii na marutitwo akwariria Israeli na thamaki aria makoragwo Israeli na makamera ni mukunyitwo ni mugutwarwo migwate ni mugaikara matuku 450 Ngai ni agoka kumurora kou mugekona mukahika mugure migunda mwake amaragiria na nabii no matuku maria Pastor Abbas da Kim arahunjia ndatwaragiria na nabii thoma ni inyanya cigana Romans tia Romans Ibrania ndatwaragiria na nabii tuigue reke tuigue imwe ki tajia thoma muraino ithatu muruwe niwe wonagia ukengi wa riri wake tajia muraino wa mbere matuko-ini ma tene Ngai ate matuko-ini maiko ma tene Ngai ekaga atia Ngai ni aririe Ngai ni aririe maithe maitu na tunua twa anabii amaririe na tunua twake twa anabii maita maingi tacoke ruta thoma ringi matuko-ini ma tene Ngai ni aririe matuko ma tene kana te matuko ma riu twe matuko-ini ma riu matuko-ini ma tene Ngai ni aririe maithe maitu na tunua twa anabii maita maingi ni aririe maithe maitu na tunua twa anabii na akimariria maita maingi na njira mwanya na njira itiganite
no matuko-inĩ maya makũrigĩrĩria ithuĩ nĩ atwarĩirie na njĩra ya mũriũ. Rĩu matuko maya makũrigĩrĩria ndaratwarĩria na njĩra ya nabii, aratwarĩria na njĩra ya mũriũ ũrĩa atuire mũgai wa indo ciothe, owe ũrĩa thĩ yothe yombirwo na ũndũ wake. Koguo matuko ma tene Ngai nĩaragia na nabii. So mũnabii angĩtinda akĩaria rĩ nĩ irrelevant. Tia kuga ũguo. Yes. Eroreri ũcio ti mũrũgamo wakwa. No nĩ mũrũgamo wathoma atĩ haha. No nĩ haha tigĩte. Matuko ma rĩu aratwarĩria na kĩ? Na mũriũ. Tene Ngai arutaga anabii arĩrie maithe maitũ. No rĩu thaa ici rĩ anabii arĩa marutĩtwo kũringana na Efeso 4 tondũ maandĩko mauga ũrĩa wambatire nĩ ambatire igũrũ rĩa igũrũ na agĩtaha mataha. Ataha rĩ akĩhe amwe magĩtuĩka arimũ, angĩ magĩtuĩka pastors, angĩ magĩtuĩka ainjilisti, angĩ anabii na angĩ atũmwo. No anyita matuĩka ũguo rĩ nĩ tondũ wake ti makarathĩre Ruto, ti makarathĩre Kenya, ti makarathĩre Uganda, nĩ tondũ wa kanitha ona tũngĩthoma. Ugu anabii mekwo no ti marathĩre bũrũri. Ti bũrũri. Dithuĩ bũrũri-inĩ rĩ twĩrĩ tũtũhoere bũrũri kũrĩa tũrĩ nĩgetha andũ arĩa maratũtongoria wathani-inĩ rĩ matũtongorie na thayũ nĩgetha tũgĩe na thayũ. No nĩ matũtongorie wega tũgĩe na thayũ. No ndũngĩthi kũrathĩra president nĩ egũkua wĩ mũgũrũki we. Yũngĩkĩheo ndũmĩrĩri yake. Ndũmĩrĩri no ũheo ndũmĩrĩri wĩrwo president nĩ egũkua. Thĩinĩ wa andũ arĩa manaheo ndũmĩrĩri cia thamaki rĩ ũmwe ahetwo hĩndĩ ya Daudi etagwo I think Nathan. Karuto etagwo Nathan. Nathi kwĩ mũthamaki ndathire social media. Athire kwĩ mũthamaki akĩmũcerera akĩmwĩra mũthamaki anjirie na ng'ano tigũka gũtwĩra maũndũ tũrarora tũkona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũgũrũki. Oyo mũndũ nĩ agũrũka. Ndũmĩrĩri ya mũthamaki wagĩrĩirwo kũmũkora. Ĩtakĩrĩ ya kwĩrwo andũ othe. Mũthamaki nĩ mũthamaki. Na tene kwarĩ na thamaki thaa ici twĩna president. Twĩna arũgamĩrĩria bũrũri arĩa twĩtaga president. Mũthamaki ũyũ wetagwo Nathani rĩ athire kwĩ Daudi akĩmwĩra mũthamaki akĩmwanjia na karũgano. Itũũra-inĩ rĩna rĩ nĩ kwarĩ mũndũ. Mũthamaki nĩ endete tũrũgano. Na mũndũ ũyũ rĩ arĩ mũthĩni mũno. Nari na kagondu gake o kamwe tu karia marĩanagĩra na makanyuanĩra thani ĩmwe. No itũũra-inĩ rĩu rĩa mũthĩni ũcio rĩ nĩ kwarĩ na gĩtonga kĩnene mũno. Na gĩtonga gĩkĩ kĩarĩ na indo ciothe no gĩgĩcererwo nĩ ageni. Nĩ mũthamaki ũraheo karũgano. Na karũgano gaka rĩ nĩ ndũmĩrĩri. Gĩgĩcererwo nĩ itonga nĩ andũ. Gĩkĩtumana kwa mũthĩni kagondu karĩa koywo goke karĩo. Mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ goke karĩo. Weri mũthamaki ũhoro ũcio ũngĩwona atĩa? Mũthamaki anyitirwo ũguo agĩũkĩra akiuga atĩrĩrĩ akiuga mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ oragwo. Nathani akĩmwĩra atĩrĩ mũndũ ũcio nĩwe. Daudi akiuga kaĩ nĩ njĩhĩtie Ngai akĩrwo mehia maingĩ maku rĩ nĩ woherwo. No Ngai nĩ augĩte ona na ndũkanjĩkĩra ona tondũ nĩwe nĩ hĩndĩ roete Uria. Rĩu koguo rĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ nĩ ithuĩ twathuranire na nĩ ithuĩ tũthuranĩte. No Ngai ũguo ndĩraigua social media andũ makĩaria atĩ Ngai nĩ ekwĩra ũthamaki ũyũ nĩ ekũũtwara gũkũ atĩ anga mũthamaki ũyũ Ngai ekwĩka atĩa atĩ tiwe atĩ Ngai ena kĩ. Athamaki tũkoretwo na Kibaki, tũkoretwo na Ruto, tũkoretwo na Kenyatta, tũkoretwo na Kenyatta Muthee na tũgakorwo na Mũriũ na tũgakorwo na Moi. No anyita na manakorwo ho na makarĩkia na mageka atĩ no manareherwo ndũmĩrĩri ciama na manareherwo ndũmĩrĩri cia ũgũrũki ta ici cikuo. Ũkana atĩrĩrĩ mũndũ aratha hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ ũguo korwo nĩ kũratha ũngĩarathĩte mĩaka o twaingĩra nĩ gũgathiĩ ona na nĩ gũgathiĩ ona. Andũ oro na social media rĩ gũtirĩ ũndũ marauga nĩ rĩtwa maretha nĩ ngumo. Andũ arĩa marahoera bũrũri thaa ici me ngurunga. Tigana naye maratinda gũkũ nonsense. Atĩ anga Ngai nĩ anyonetie rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ng'ania rĩu tondũ he mũndũ ndaiguire ũguo atĩrĩrĩ atĩ anga Kĩmani wa Icũng'wa atĩ anga Moses Kuria nĩ ekuona thĩna mũno rĩu Moses Kuria nĩ mũbute wĩra all the CS kinya Murkomen. Rĩu ũrathi ũcio ũtakĩrĩ wa ma
tondu twa utwiria ri uria ugite ri tuam ategania go tumonyararike. Stop this nonsense please. Ugikiheo ndumiriri ya muthamaki wage njira cia kumukinyira ndugugioka social media muheani wa ndumiriri ri atwira tuthithire othe ri no tumatugie visa no anyita ndangikuhe digiri akoime mahuti ndiye kwaria na ngerekano aca ndangikuhe ndaikoime irio ari ohoro cararuko ndirauga atiriri ndangikuhe ndumiriri akwagithie njira ya gutwarira muthamaki na ngiaga ri ndangikwagithia angikorwo ndumiriri umite kwi Ngai he guides you no anyita no ri umite kwi Ngai uratindwo ni ndumiriri ndunu tari horo ujagia ri 14 years down the line the Lord Jesus spoke to me 14 years down the line drama kadora marathi nyamu-ini ciakwa cia tene makanjira pastor kumbe undu utigwitwo ni undu waragia nginya miaka ingi 5 yes yes I was 14 years then na Ngai akinjira tiri I want you to preach the gospel of the kingdom na ni ngokuruta riu ri iyo ni ndumi thaici ri ajetereire akamekira akamekinyaniria agathondeka njira andu nio maramietha they are looking for me I am not looking for them tondu hinda ni ikinyu so ndingithondekire njira na kuria thia guthondeka njira ri ndona ni kwihingica ngitiga tondu ni horo ti wakwa ni njurie ndeto cia gwitu Nyandarua ni njurie horo wa maundu makwa njurie ndeire ki njurie kana ni ndeire nyeni ni unyure ucoro wina omena ngwire kana cia ni urire kaguku na niko korehera ndoka ndo yake ugakarira haha ni bwana siwe sana runo anyita ni urire kaguku brother ngwire no undu ucio uthiite ugecimbura andu anene athomuri mawakiri nio marahurira kunjira what you are talking about. We are so amazed. We are so amazed. Kurigwo tuturaga ku kurigwo ni utheri uyu no undu ucio ri wekirwo ni Ngai thiini wakwa miaka 14 mithiru tukana na andu angi makona ndi mwega angi ndi muru angi gathukana angi ndagatagati-ini kau ngagwa muno ngeka mawaganu maingi ngeka maundu moru ngienda kurira mundu uyu witagwo Jesu no anyita agoka akangira ringi tondu ni arona ngoro no ni ndenda guthondeka so icio ni atiriri waheo ndumiriri ri mukuheire let him make the way tia gutunegerera matu-ini ugitwiraga ati anga muthama yangi agukua ona atagikuite yangi agukua githi ndukiri muguruki githi ndurakibatara thiuroro mathare aya toguo wiki yangirikia miaka 5 tondu thini wa ona taru ruto atanaingira ri andu makiugite muno ni Ngai enjerete atere nikio thurite ndini ici raira nuora riu reke ngwire magiconoka. Can I tell you something? Haria turi tha ici ri president wira fatara eke kandu simple thini wa bururi ona ungituika president ndungihota gwathana ona gutiri ungethana riu gutiri na try me riu uti unafi ni knowledge yama this is the knowledge of the truth tondu kiria kiratuhingica mutiramenya tiriri gatagati ka muthamaki wa twinake twina president agi 48 marehagwo na mbeca nikio itaroneka president ucio ingira akingira na minister wake wa sport ni o governors akingira na CS wake wa health akingira na maundu riu no tucenjirie katiba how no tukuhonera. I am telling you the truth na weterere no tucenjirie tunine andu acio othe nigetha riri yes tucoke tene tondu twathire America twi kundu kuraihu muno that is we will heal our nation. Rukuru ni andu mareta president mamwira reke tukuhe ugi etikira tucenjie gatiba gaka that is not it. No gutinde mugitwira atenga president moru ona ni korone ni deho mugiwa de moru ona we kurauga ni moru korone wewe ona we raratha korone wewe ho you cannot go ahead ndote ungehota uguo ndu no gacira marenda karika okinisoni na gutrend na kumenyo atiriri do you know Ngai agikaria giku ni kuga atia Ngai akauga giku iguru ria mundu Herode ri riu president witu agikirita Herode agagia Jesu ora Ngai aigeta Ngai kwao amutwara Misiri ucoke na Herode nderirwo ni agukua erirwo uture kunginya rire Herode agakua ucoke akienda kumuraga na akiuraga andu aingi muno kuri amuraruta mukuru wajenga ndirauga andu moragwo no ndirenda unyite na another sense uanjie gwiciria ta mundu ta Ngai no ndaugire tirire Herode ni akue na niwe Ngai aurire Mary oya imwana mure
muthi Misri Herode athamirie wamuigite hau amuthamirie Jesu akimuthamia andu orage Herode orage Herode agithi Misri koguo ri Ngai ure turaria nirikio arauga thikũ ciaragia na kanua ka Jesu ri ni kuga atiriri Ngai uyu aragia muoyo mundu wothe urauga ni ndona gikuo ati anga mundu ni atiganeirio my friend stop those nonsense he minister munene muno gukua bururi ndurakuo na inyu muraria gikuo muria muikaraga na shaitani ni kene we muragani kemutangikira na Jesu aragia muoyo nobody is dying ucio kiri na ciana akire korona orero ugikua ri ungigua atia Simon undu warire kundu kungi no we korona orero ugukua ri ungigua atia na wina ciana no agitwarirwo na via gukua wina maundu ma gwika korona wongika atia ningi Ngai witu ni tu uriaragia tutire irimu cia kwaririo ni Ngai witu aragia thayo ona thaa ici Ngai agikura ni ugukua gukorwo na thayo he muthuri umwe waugire ni gathi ngiaragia rucini oguo augire riu ni mahinda makwa makinya maguthi ni turianirei na muikarage na thayo areherwo breakfast yanywa acokirio gitini akihuruka no anyita ucio kireta mutheo wako ini tondu ndu ucio ni moi mundu ndakuaga ta thuraku ta mosquito riu wewe munda ti imagine ugitumura kanwa takau we ukiwa ngoma fiu ni mogukua how can you minister death who are you where have you come from who is your Lord who is ministering to you how can I speak death Kai Musa terirwo ni Ngai ehera ciana ici ciurage ndirutire andu angi mahiga-ini akira Ngai utaneka uguo eheria ritwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai akimura ndericũkwo we uroka gutwira teng'ani gukwo wiu kora ciria Ngai oyanjanĩrire ndetwonanaga be circumcised in your heart andu cio ti aru ngoro ciao magirwo ni maruithio Paulo arauga atĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũruĩte kũna tondũ tũruĩte ngoro-inĩ citũ ndeto icio nĩ tũrĩciaria hĩndĩ ĩngĩ no mũnabii macio ti kũmarũmĩrĩra nĩ mamaheni ngwendaga twĩre andũ ũguo tondũ nĩ ma brainwashĩtwo mũno uga ũnabii nĩ wa kanitha ũnabii nĩ tũtithome kana ndĩroka ndĩmathomere kana methomere Ephesians 4 eni tutithome ni Ephesians 4 Ephesians 4 tuigue tiriri iheo cio ciheanĩtwo nĩ kĩkĩ ũnabii tigutihanĩtwo gũthiũkĩra andũ nĩ megũkua nĩ gĩa kũ perfect kanitha mũraini wa 16 hau mũraini wa 16 oko ndihĩtĩtie kuma kũrĩ we mwĩrĩ wothe ũnyitire babata 12 niguo aharĩirie andũ a Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungata nigetha mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya no igua babata hau rũgongo nyambĩrĩria 10 ucio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ tatiga gũthoma ta kũrino tathoma tirĩ ucio wambatire ucio waikũrũkire tatiga gũthoma na ũndini ucio tathoma wega tathoma ucio ona no nyambie kenda nĩguo tathoma tagatonya mbũgua akĩmuramura magathĩti rĩu rĩ ciugo ici atĩ nĩambatire igũrũ one nĩ kuuga atĩa angĩkorwo ti kuuga atĩ ona nĩ ikũrũkire thĩ uthomete wega kuria kuriku muno ucio ni kuga atia ati ucio wambatire iguru ati ni ikurukire thi kwa ngoma riu kuria kuriku muno ni ikurukire thie na mbere ucio waikurukire nowe uria wambatire iguru iguru muno ucio waikurukire ri na ni we Jesu ri nowe wambatire na kiambata iguru muno I like nigetha aiyure kundu guothe nigetha aiyure gwithugutha akihura kwa ngoma ni kumutinda mugiticwo ati ni kuma mathina manyu ati ni wikirio maroho no anyita na kiambata iguru aiyure kundu guothe koguo kwa ngoma gutiri undu ngi defeat na iguru gutiri kindu kingiuma gya kunina agitiga kwaria gikuo na akienjia kwaria muoyo ucio niwe wathurire andu amwe matuike atumwo agithura ti andu othe amwe matuike atumwo matuike anabii na angi matuike ahunjia na aria angi matuike arĩithi o ngoro cia andu ona arutani matuike arĩithi na arĩithia ngoro cia andu na matuike arutani niwe wathurire aya ti ati ni uthuragwo tutirikitie tunyitirire atiriri maya matithuragwo nĩ ndini yanyu mathuragwo kana nĩ magwĩte kana nĩ moĩ kwaria kana matuĩ kwaria nĩo mathuraga nĩguo hau nĩ ngwenda mũnyite wega nĩo metagwo
fivefold ministry iheo cia wega wa Ngai niguo acio kana mena mahitia mungi rora oguo murorage mukauga akiikitie ng'ania na agite akiikite kwa ng'ania na akiura akiikitio ni andu atano acio ndona akora mundu umwe akenjia gutesti horo cia testire mutumia musamaria akimwira no le murari nake ti muthuriwo mutumia tengerire mwinjiristi agethi kumera okai muone kana we niwe mesia Samaria yothe igioka kuri Jesu na yokire na mundu wa oikaine ari na athuri atano koguo haha ndutuagirwo cira haho tu augaga iyo ngoro niyo ndrenda inywe mwaragi ore mukwaria tondu fundere ya mukuire akingira Jerusalemu ri tikuga ndianirie thaa thita cia kinya tikuga ndiameire thigoji thina ni aria moyaga thigoji nio matukaga moko makiuga one ore yamia maimane oye kaya me no nyita tondu niwe wathurire aya nacio koragwo thurite ona mangiharagana maharaganaga kamagira ringi niguo tondu athuraga no adini yanyu mwagiru ni mumathure na mumere guko gutiekagwo na nona magigwo guo mumaingate no aya mathuritwo no kore mundu na atumia atano no kore mundu ekite maundu oraganite gatura njera no atengeragio tafauru anyitwo atuko apostle aya ni guthurwo mathuru ni ucio waikurukire agicoka kiambate agitaha mata amathurire niki turore niguo aharirie andu a Ngai ni undu wa wira wa gutungata nigetha maharirie andu a Ngai ni tondu wa wira wa gutungata koguo tigetha makue aya angi mathuritwo ne ndini makuharageria wikio hiki okue uthiko hathecererio mutharaba ukero waikania no gaku okue uthiko ubatithirio ciana uthecererio mutharaba no ithuĩ tuthuritwo aya mathuritwo haha ni akuhaririria andu ni tondu wa wira wa Ngai nigetha mwiri wa Kristo wongererwo hinya nigetha mwiri wa Kristo ri wongererwo hinya nigetha muongerereke ndini ni muoneke muri aingi nigetha mwiri ucio witagwo wa Kristo tondu ndirariria andu ndirariria mwiri wa Kristo nigetha mwiri ucio wongererwo hinya ni anabii ni atumwo no timwani ne mwiri hinya kotangereka ndiki ha niguo uikire ciugo icio muhuri o nginya riria ithuothe tugakinya kugia na kiga o nginya riria ithuothe tukagia na urumwe uhoro-ini wa gwitikia ona wa kumenya muru wa Ngai na tutuike agima o nginya tugie na ugima mukinyaneru kona o ta uria Kristo ahana bana swe gitumi kia yari nigo twira ni mona nyania ni arakua nigo tuma tugie na kiga tugie na witikio umwe tutuike andu agima tugie na kiga kihiana o ta uria Kristo ahiana acio atia kuraga atia kuga te uthamaki ni wagwa aya maroraga kanitha niguo no acio angi othe ri matiutumitwo ni mwathani Ngai ndamuraga munabii wa bururi amuraga munabii wa kanitha wake atiganira na bururi agitutumire thi ithu tukiagirirwo no guthikwaria wendo kou tugage muthamaki ucio ri ni handu hanini haitana tonda ndaririe haha ni ethambie na rethambirie that is the truth tukamuhoera tuikare na thayo no ti guthikwa kuga guku ati huyo mfarume amewashirwa na Mungu ata mfarume wake umeandikwa mene tekero are you stupid Ngai ni anyonetie muthamaki uria riu wagirwo ni gwathana tha ici tugithio muthure we wiki nduthie nduthio muthure na andu marenda guthikiriria maundu macio ni tondu ariri Biblia uga ni guka andu mararutana morutani ma daimono na matuma andu ingi makenda kuigua uguo no anyita no ni ngugoca Ngai ni tondu wa andu aria marenda kuigua uhoro uria wa ma matekwenda kuigua nonsense because those are nonsense no handu ha kwaria maundu macio kaba kuhunjia Ngai tataru ri ndono githeka wathoma hau tondu no amenya tiri pastor wanyu ri angikorwo atahitwo ni Kristo aguthurwo ni ndini agatuo mukuri no kahe nguo cia herwo aca ni uria Kristo okiritie nduro ikara na mundu kaigua ukamuria kai niki utare muhonoku akawa ni ndiriragiria maundu maria araria ti muhonoku ona ringera nyuite bangi no araria maundu mangi tondu ni mu agite ucemani na Ambassador Kim agaruru niguo no anyita andu ikiteru marathikiriria they are burning in their spirit tondu ngondu cia awa ni cigua mugambo wake na tingitikira kurumira mugambo wa mundu ungi Ngai murathime ni ndimwendete amen ni njitagwo Ambassador Kim na ritwa riakwa ni riu niguo njitagwo iguru Ambassador Kim Ambassador ri tondu no marigo kaya tari hau ni ndiri hau okay ni de akorintho na kuria wa keri ithano kana wake wa mbere ithano ndiri kuruta ni uria njikaga ri ni gucokaniriria andu kwi Ngai wao makamumenya magatwarana nake niguo agaikarania nao agatuika Ngai wao
agatuĩka ngai wao agatuĩka ngai wao nake nawe ũgatuĩka wa ngai agatuĩka ngai wao nao magatuĩka a ngai wao yes no anyita na hau ũthiĩ ũthome wiki na mũtumia waku mũciĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ tondũ andũ acio wĩra wao nĩ gũgũtua we gũtũma ũrute wĩra ũyũ tarĩu kwĩ andũ maranjĩria atĩ ndĩrakĩonire kũhonania nĩ raithi mũno tikuhonania ni kuigirira tu mundu moko akahona na ni manjitie guthikiriria tu nigetha wira wa githe tutiathoma nawe nigetha wira wa ministry urutwo nie njitagwo Ambassador Kim ni ndakena ni kugia na ihinda nani thengio ni tondu wa Simon K undu uria ngwenda gukuria na gitio itana kuhoera tondu ndenda kuhoya ni ati ndukanariganirwo ni mweri wenana mweri inya mweri wenana mweri inya we ungienda guka mucemanio uyu tafadhali ukunyandikira thini wa WhatsApp namba ino 0722 3375 32 ukathini wa presence ni ya Ngai kiugo-ini kia Ngai kiria active iretwo active rally ukathini wayo na nigetha uigue hinya wa Ngai gatagati-ini kando na kiugo gia Ngai gikiruta wira tugakorwo Nairobi town we ukwenda gukoka ukodwa twandikira WhatsApp-ini itu ni tugucokeria ni tugutumira mukao ni uriku na we ukienda gutu support this gospel tondu ungi support uhoro uria wama ndikuona Ngai tangi gutiganiria ni njui ni murenda ndimuruta maundu maingi ni ngumuruta thini wa ritwa ria Mwathani Jesu na ni tondu mathaa makwa ni mathira ngwenda tuhoe nawe we utetikitie Kristo Jesu na tokorwo uturite uthubukite Ngai akienda gugutua thini wa andu acio amwe atahire matuike akurumirira agutuma kanitha wake uhote kumutungatira ongikorwo no ende kuhonoka Biblia yuga ni gwitikia twitikagia na ngoro citu tugetikia ati Ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makwite tugacoka tukaumbura na tunua ati Jesu ni Mwathani twetikie na ngoro citu tutuikaga thingu tumbura na tunua tukahonoka riu angikorwo ni wetikia Jesu ni ariukire umbura na kanua gaku uga Mwathani Jesu ni ndetekia umuthi ati ni wakuire na ni wariukire na ni tondu wa gwitikia uguo ni ndatuika muthingu ni ndaumbura na kanua gakwa ati Jesu we Mwathani wa muturira wakwa ndikarwara ringi ndigathina ringi ngutura thino kinya njiganie thiini wa ritwa ria Jesu ni ndetekia na ni ndetekia ati Kristo ritwa riakwa ni riandikwo ibuku-ini ria muoyo thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoya na ni ndetekia uga amen we urwarite kuri guothe urwarite hutia hari urwarite kuhoyaniria hamwe nacio mahonoka ndagutia Ngai we urumagirira kiugo giaku na nigetha ukihingie andu aya kumarwarite tondu angi mathire makiheneka makirutwo horo uri utari wa ma makihenio mena daimono magitikia uguo magikua imagination icio na riu ni mathumbukite muno na makaga mumaruti na ni tondu ni ndamera horo ria wama na kiugo giaku ni utheri ndaingata ngoma iria ciothe cimiri-ini yao iria ciothe ci family-ini yao iria cigiragia mathina mbere iria cigiragia mathereme na ni ndauga macangararirwo ni utheri na wega waku umaigane thiini wa ritwa ria Jesu daimono iria cirameraga miri yao ta tumor cancer any kind of demon and sickness ni ndamiatha ritwa-ini ria Jesu irekie miri ino na matuike agima na ni thiini wa Kristo Jesu ni twetikia ati ni mahona na miture yao ni yacenjia in Jesus name we uma murwaru amukira kuhona gwaku ritwa-ini ria Jesu Kristo ni wahona uga amen God bless you leke tucemanie Nairobi town mweri wenana mweri inya sadilari kuma thaa 8 kinyagia thaa 11:30 ni ngaruga mathaa 9:30 nigetha nguhe uhoro handu ukaigua kurara God bless you I love you Ambassador loves you I leave you in Christ yes we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria twihana Mr Kamori yes Kamori kwero atia uti na uri Simon K ni ndono tindaga saiti gukuru ni kuo Simon tutindaga ndrona ndina timu nene muno guko ya mafundi guko ndrona murutite wira kuruta ni nderire andu aya tukire hana director mugunda uyu no tari we kundu wothe ngimera ni tuli ma update aga tukamera kuria tukinyitie maundu na ni tugire tiriaragiria andu aya maheni tumeraga ma uguo ni nyendaga every update kaundu gothe gekika ngoka ngamera na ndrona riu ni muthiete wega muno last time ndiatigite ruthingo rukinyite haha na ndrona riu niki kurathi na mbere guku Simon Kenya be ngwire undu umwe wona hau tukinyite ithui niguo tukinyite ni kwaria ma niguo tondu director ni aigire undu wothe tutakahota gwika niguo tikeranira niguo
koguo nĩ ndonire video mwekire na director nĩ warĩ okuria ndakuonaga ũthiũkĩte kũrĩa ngarigwo mwenjaga mĩtaro nĩ ndona mũkĩra andũ nĩ gũgakorwo rũthingo nĩguo na nĩ njũĩ andũ aingĩ no maretereire mone nĩguo no tũrũgano tũrĩa tũheanagwo very true Simon nyambe go update wĩ mũira gũkũ already nĩ twendetie broti kadhaa nĩ ndĩrona na andũ maracicanga ndakore ndĩrahũrĩrwo thimũ na ngũhũpu karĩa ndathurire harĩa hakwa ha gũikara mũtikananeane tondũ area ĩno ĩkĩte ũguo Simon Kei ona ũrĩa megũkĩonio nĩ director witũ gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno nĩguo kuma harĩa ũtigĩire rami wonire mau mothe nĩ ma estate ma estate na mothe ndĩrona nĩ kũirigwo marairigwo mothe makĩtwo me gated community ona ũngĩrora mũgũnda ũyũ tũriganĩtie naguo naguo ndĩ mũira andũ amĩtigire by the way ndiamĩtigĩte nyũmba nene maraka nyũmba cia bata ciĩtagwo masionate rĩu ũcio egwaka ikare nĩguo koguo kũndũ gũkũ nĩkĩo toguo director igire nĩguo twenda ĩtuĩke a gated community nĩguo twĩkĩre perimeter wall na nĩ weno ĩrekĩrwo koguo Simon the last 1 week ngoretwo ndĩ gũkũ twĩna mabundi maya makwa nĩguo twagĩaka rũthingo nĩguo ngĩkĩrora rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkia phase ĩno ya mbere nĩguo ndĩrona nĩguo tũhũre phase ici ingĩ ona tũkorwo tũtigĩtie mĩena ĩno ĩngĩ ĩtatũ nĩguo kahinda gatanathiĩ mũno haha ũgĩcoka after wiki ingĩ igĩrĩ nĩguo ithatũ mweri kahingũrĩrwo gate gũkũ kahingũrĩrwo gate nĩguo na harĩa nĩ ndona he kambuni ĩngĩ ya iriga ici no makambuni ũguo gũkũ andũ othe marendia ciĩ gated othe marendia ciĩ gated actually ona na gũkũ korwo nĩ wanũti ũmũthĩ ũgĩũka ũũ mwena ũcio wa right nĩguo ũngĩkora nĩ gũtemetwo mabara nĩguo ona kuo nĩ kũgũre mĩgũnda nĩguo wow rĩu kũndũ gũkũ Simon ngwĩre rĩrĩa gũkambia gwakwo ĩno area ĩgakunũkaga nyũmba gũkunũka kwanza haha rĩu nĩ ndĩrahenda mũno niĩ wa mbere ndoka handũ haha rita rĩa mbere nĩ ndahendire mũno na nĩ njĩraga andũ aya mũndũ ũkũhota kũbuka oro rĩu kana kũgũra oro rĩu rũgiri rũrũ rũtanarĩka na maũndũ marĩa mothe tondũ director njĩraga gũkũ mũrathondeka bara hakuhĩ njĩre bara cia thahabu mwĩkĩre matawa wega ngamera mũndũ ũkũhota kũigithia thaa ici igithie tondũ maũndũ macio mothe mekĩka nĩ njũĩ mbei ndĩgakorwo ĩ ũndũ ũmwe na nĩ wega rĩu maiguĩte kuma kanua-inĩ gaku na actually ukimatarĩrie distance ya kuma haha Juja nĩ ndĩrona nĩkuo kũrĩa gũka haha na tũkĩmahe bei ĩrĩa tũrendia thaa ici haya mũgũnda ũyũ rĩ wĩ Juja rĩ ici bara ĩrĩa tũrahũthĩra rĩ ona okorwo nĩ harĩ bara ĩngĩ ĩno ya Mukato nĩguo so ũngĩrora kũrĩa ĩrĩa nĩ estate ĩrĩa ĩtagwo Juja South Estate nĩ weno na wahĩtũka Juja South Estate hau mbere ũkumĩrĩra hetagwo sewage eti haha hetagwo sewage haha Ndarugu high point sewage stage yo ĩkaine mũno sewage haya ũngĩgera bara ĩno wokĩra nayo na nĩ wona Simon bara nĩ tũrarĩmire ũrĩa nĩ ndona ona maĩ ndakĩona nĩ mwekĩrire ũrĩa twaigire maĩ nĩ tũgekĩra na bara tũthondeke nĩguo kuma haha kũhutia rami tũmahete kilomita nyingĩ biũ nĩguo nĩ kilomita 2.5 igĩrĩ na niĩ nĩ thimĩte tũmere 2.5 then kuma hau rami ũgũkĩhutia rami nĩ kilomita ithiĩte mũno 5 wĩ Juja town kuma Juja town nginya harĩa rami-inĩ nĩguo kilomita 5 nĩguo coke wĩingĩre na bara ĩno tũrarĩmire kilomita 2.5 nĩguo gũkũ tũtinĩtie 50 by 100 nĩguo na okea kĩna taito yakĩo okea kĩna taito ona wanjĩra thiĩ ngeke search actually ona client arĩa tarũ he client twakorwo twaria nake Madam Lucy na twamwĩra aihũrie transfer form nĩguo tũmũgarũre kĩa gĩake immediately nĩguo na Simon ũrĩa ũkũgũra cash tũticenjetie mathogora no gwa kahinda kanini nĩguo nĩ tũgũcenjia ũrĩa ũragũra cash nĩ 2.5 million na kĩ ũrĩa ũkũgũra na installment nĩguo nĩ 2.8 million na kwĩna andũ makoretwo magĩtũhũrĩra hau nĩ ngwenda mũno naho tũmatarĩrie mũndũ ũkũrĩha
between muthenya umwe kinya mieri 2 okay kumutreat as a cash buyer okay muthenya umwe na mieri 2 ni cash niguo kugura na 2.5 okay riu wakiria hau mieri 3 4 guthie na mbere 2.8 deposit ni mita deposit ni milioni 1 tu icingiarikie na mieri 6 niguo thank you so much na murata wakwa reke ngwire angikorwo fiu mawi hau na ni wiririirie gwaka handu ha gwaka na ni wiririirie gugaikara estate ile wiguaga cia itonga this is one of them by the way na ni handu hega muno ungirehe family yaku tondu uraigua kundu guku nginya security haria ndigwiciria andu ni maraingiraga ofio kundu guku kwari ni ugoka kandikithia maritwa na kwanyu no goka na muciari ukago urenda guthie kwangania uguo angikorwo no muhote kuigithia thaa ici ruthingo ruru rutanarika kana maundu macio mothe matanarika ni ugukorwo wina advantage na ndiramera ona angikorwo no wakite hihi wina handu wikaraga na ni uraigua wina 2.5 ci handu stararuta wira ungigura thaa ici December ndukendia 2.5 ni horo wa ukendia makiria na ni ndirameraga kambuni iria ci haha uria cirendia migunda gukuona Simon andi merehe site ri ni maroria muno ona takira anti arakuria wina mathogora ucio murendia niguo niguo kamwira niguo aruke munyaka to taito ciiri ndiri twakugarurira ingira rito-ini riaku ri niguo uhoro no wathira akiriguo na ndimwiraga kambuni ya Tayari Lands and Housing ni kambuni ya kwihokeka muno ndimiraga ni ndutite wire na inyue for 3 years now itari ndaigua cira oro wothe wigie title kana migunda uguo mundu akigithia na kambuni ya Tayari kana wi diaspora kana wi Kenya ino ni kambuni ya kwihokeka na ona andu aria me diaspora mara enquire angiona nyona makigurwo na matokite site ngamwira ati nie ndikoragwo ndi haha ndi maitho manyu project ino ni handu hega fiu na fara ni thiti weno fara ni weno ya mugunda uyu uguo ni kumahe namba ya thimu nigetha mundu agikienda kwenkwaya undu no ahure thimu kana no ke kuria office niguo ndimataririe office itu turi okuria mwena wa Thika building twetaga Emco Plaza hau hetagwo Crevas tukarigania na Shell petrol station niguo okay Emco Plaza room 302 namba itu no iria huthu 0715 niguo 999909 thank you nimereme karibu niguo na mundu ona video ino ni atuhurire thimu twambie rugendo niguo ona ucio tari na milioni iyo mundu ni ahure thimu twaranirie kabisa yes ngai wa mwe murathime na mukihure thimu iyo mwitikire kuigithia na project ino itanathira. God bless you so much.